Nĩ ũthecani wa njanjo ya mũrimũ wa mũrirũ ĩrĩa mahiũ marathecwo mĩciĩ-inĩ. Mahiũ marathecwo njanjo ya mũrimũ ũyũ ũgĩtuĩka nĩ wambĩrĩirie gũtuthũka matũũra-inĩ ma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Bonchari. Mũnini wa Gavana Robert Mondan worekereirie njanjo 20,000 arĩmi makĩũrio gwĩtĩkĩra kumĩria mahiũ mao. This is a contagious disease, it will spread if not contained. And so the purpose of this exercise is to stop the disease from further spread so that it doesn't go to animals elsewhere beyond where it has been detected. Kama huu ugonjwa saini kubwa kabisa ni kuona ng'ombe anaanza kutoa damu kwa all openings za ng'ombe, mapua, mdomo, utaona damu ikitoka na ng'ombe hufa ghafla. Haichukui muda sana kabla ng'ombe ichakufa. Maobitha a kũrigita nyamũ arĩa mathukĩirwo gĩbarũa gĩkĩ onao mathĩtwo kũriũnga mĩciĩ-inĩ ya arĩmi nĩguo kũrigĩrĩria mahiũ gũtambanĩria mũrimũ ũcio. This is the anthrax vaccine and it is combined with black water so that we are able to contain the two diseases. We have had some vaccination of animals in the farm, in the ATC. And we expect that as you go out as officers, veterinarians, please go do what you are trained to do and ensure that the animals are covered. Mambĩrĩirie na wodi ya Bomariba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bonchari kũrĩa kũratuĩka mũrimũ wa mũrirũ nĩwonekete kũrĩ mahiũ ma arĩmi amwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.